Bamĩrĩ ya Reuben Njoroge rĩu ndĩrĩ na gĩikaro, ũũ nĩ kũrũmĩrĩra kũhamũrithio kwao mũgũnda-inĩ ũrĩa makoretwo magĩikara makĩria ya mĩaka 30, kũrĩa mũthĩ wa mwambĩrĩrio Njoroge akorirwo nĩ borithi matongoretio nĩ OCS wa Makũyũ na arĩa marauga nĩo ene mũgũnda, gũkũ makiuga mareka ũũ kũrũmĩrĩra marũa ma kũhamũrithio marĩa maheanĩtwo nĩ igoti rĩa Murang'a. Njĩtagwo Reuben Njoroge. Thutha wa kũreherwo marũa ma igoti, ngĩambĩrĩria gũthiĩ cira Murang'a. Nĩndarũmĩrĩire cira, thutha wa kũrũmĩrĩra cira ngĩhotana ngĩũka mũciĩ. Mũthenya wa ira ndĩrarĩ maroka na marũa na mĩcinga na nyũmba marambĩrĩria kũmomora. Ndetia marũa macio ndinaneo. Twageria kũmera matweterere tũrute indo mararĩ na ũru mũingĩ mũno. Rĩu kwa ihinda rĩrĩ andũ a wendi mwega a itũra rĩrĩ nĩo maranyitanire, maratuĩka a kũmwakĩra kanyũmba o handũ bara-inĩ. Rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ araikara bara-inĩ na. Njoroge augĩte mũgũnda ũyũ agũrire kuma kũrĩ mũtumia ũĩkaine ta Cecilia Muthoni mwaka-inĩ wa 1989 kũrĩa awĩingĩrire na bamĩrĩ yake mwaka-inĩ wa 1996. Mũgũnda-inĩ ũyũ nĩkuo athikĩte mũtumia wake na mwana wake ũmwe. Na nĩndaimire kũrĩa ndaimire ngĩũka Kangangũ ngĩgũra mũgũnda ngĩenderio nĩ Cecilia Muthoni. Na gũkũ twokire ndĩna mĩaka 12. Mũgũnda ũyũ tũrĩ rĩ, ũyũ tũratunywo rĩ, nĩkuo tũthikĩte mwana witũ na nokuo mami athikĩtwo. Kũringana na ũthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio nĩ andĩki a mohoro, mũgũnda ũyũ ũrĩ na taitũ igĩrĩ, ĩmwe ĩrĩ ya Njoroge na ĩngĩ ĩrĩ na Cecilia. Kĩũria kĩnene nĩ hihi nũ mwene mũgũnda ũyũ? Na niĩ o na ndĩratũũrĩte njũĩ ũcio nĩguo ũikaro wake, tondũ nĩho areragĩra twana twake. Rĩu o na tũgakĩũria atĩrĩrĩ, hangĩgĩa andũ mangĩhota kũmũteithĩrĩria nĩ wega, nĩ tondũ mũthuri ũyũ mathĩna marĩa enamo nĩ makĩru. Na kuona Njoroge taitũ yake aheirwo hĩndĩ ĩrĩa thirikari ya Moi yaheanaga taitũ werũ, nĩ twĩkinyirie wabici-inĩ ya DO wa Makũyũ kũrĩa ibuku rĩa taitũ ici rĩigĩtwo na twakora rĩtwa rĩa Reuben Njoroge rĩrĩ ho, namba ya mũgũnda arĩ yo Block AV 272. Thutha ũcio-rĩ, tũgĩtĩrwo taitũ nĩ Nyayo tondũ gũkũ mĩgũnda ndĩaheanĩtwo taitũ. Thutha ũcio ndagĩra taitũ rĩ, ngĩũka ngĩikara. Rĩu bamĩrĩ ĩno ĩrona kĩhoto kĩao nĩ kĩagararĩtwo kuona matiaheirwo ihinda rĩa gũthama gũkũ makĩhoya kĩhoto gĩkorwo gĩgĩthingatwo. Ngĩribotera Njata TV kuma kaũntĩ-inĩ ya Murang'a niĩ nĩ Kanyoro wa Wanjirũ.